Mwaka muhituku ndundu ya thuri ni yarugamirie magongona mairua thutha wa gutamba kwa murimu wa COVID-19 no mwaka uyu ndundu ino ni itikiritie magongona mairua macokererie no micemanio ya munyaki iguikara iri mihinge. Ukimenyaga ati ugikuyu irua ciaruaga hindi ya kimera gia themithu na kimera gia themithu giokaga riria mwere uragethwo kuma mweri wa 10 nginya December. No riu ni undu wa maundu ya marikuo ni tukuga ati no tugonyore mutaratara ucio hanini tondu wa kiundu gikiri guku gia king'uki. Kuringana na thuri a ndundu ya kiama kiama marua ma mwaka uyu megukuruhania nginyagia aria marugirirwo mwaka muhituku na imwana iria ikorua kahinda-ini gaka rika riacio rigitwo barakoa kuona riukite o riri thirikari ithiete na mbere kuhinyiriria a Kenya mehumbire kanua na njira ya gwikira mask itemi-ini ria kurigiriria kugwatwo ni murimu uyu wa COVID-19. Yathie kurua gakona barakoa bururi-ini no barakoa ona na makamutungata no barakoa na tondu tutiwe king'uki giki giguthira ri turakiuga cihicio ikurua kihinda giki ikuheo rika ria barakoa nigetha bururi uyu ukorwo kiririkana ati murimu wa king'uki giki uri guku na no tugerie gutigirira ati ona ciana iria ciarugirirwo ona cio ni cikurua. Makiaria hindi ya mucemanio wao uri tabanirio mwaki-ini wa Marumanet thiini wa kaunti ya Laikipia, ndundu ino yugite gutire imwana cigutigwo na thutha niguo gutigirira ciothe ciaheo kirira kiria gikinyaniire kahinda-ini karia gothe cigukorwo kiganda-ini. Mwana angirugwo ni irua na arugwo ringi ukamukora muthuri munene ekiritwo mugoteni akiururio tene arugirirwo arendwo akarue mukuru na nikio tunyitanite na thuri othe na thirikari itu. Muiritu wothe uyu ari na kahii aciarite na ihinda ria kurua riako ni ria kinya ndagagakirire ndagagaikie nja kahii kau gagikorwo ni kari mamawe muiritu ucio ni athie kuri mamawe. Oho ni mahinyiririe aciari methe njira cia gukuria na guturia unduire wa Ugikuyu makiria maundu-ini maria maratorana na mahinda itemi-ini ria kurunga mitugo iria itari mikirire mikana ni thirikari. Tene ithuĩ ni kugimara twagimaraga tondu twakiruaga twina miaka mingi ona 17 no riu ciana icio ciena miaka 13 12 hindi ria wera mwana ta ucio ni agimara wera mwana ucio ageke maundu ma andu agima nikio tugaga ihii ni kurua ciruaga airetu nio magimaraga magathi kuhika na nikio mataruithagio. Kahinda-ini rio kau athuri mahinyiririo mathingatithie thayo na rwendo micii-ini yao kuona nio itugi cia micii mikindiriku. Ona muhuri na mutimia ona akondari na kahii kararua ndakagie na haro kahinda gaka turageria kurimira uria ihii igatuika anake na ituike athuri. Ngiribotere Inooro TV kuma Laikipia ithũĩro kaunti-ini ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi.